Mushi kwa Joseph Juguna itora-ini ria Ngenia mwena wa Nanyuki nikuo muingi hamwe na maafitha thirikari ya kaunti ya Laikipia macemanirie gukunguira muthenya uyu wa irio. Arimi ne magaire na mweke wa guthomithio maundu matiganite ma kumateithiriria kwarahura urimi wao na makaguneka kumana na wira muritu uria marutaga. No ni tukoretwo tukira andu marime urimi wina faida to kurima gutheri marime urimi wina faida ati mundu riria areka urimi akamenyaga ari wira akamenyaga ni business enayo. Umwe wa maundu maria magwetetwo maguteithiriria arimi kuongerera magetha mao ni kurumirira motaro ma ataramu wa urimi na kuhimbiria urimi wa kiriu. Conservation agriculture no ni haria utateithinagia tiri muno ukarima indo no karotate niguo tiri ucio ugakorwo nutrients irio rutire haria igakorwo ni iracoka tukamuonia uria ririmaga tukamuonia tigucimburania tiri muno. Muoroto wa mwaka uyu wa muthenya wa irio ni unyitaniri wa gutigirira gutigakorwo na thina wa ngaragu gugikinyiria mwaka wa 2030. Muthenya uyu ni ukunguirwo kaunti-ini itiganite guku bururi-ini. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Gathoni wa Jihia.